Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ikinya inene harĩ ũthii wa na mbere ũthondeki-inĩ wa indo iria cionaga ũrĩa thĩ ĩikaire, amu nĩ rita rĩa mbere bũrũri wa Kenya ũkũrugũria ũhũthĩri wa Ndurumeni, na nĩyo satellite ĩrĩa ĩretwo Taifa 1 na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũheanaga riboti ya ũgarũrũku wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkĩrora indo ta njũĩ, irĩma, mĩtitũ, ũtonga wa kĩndũire gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa Kenya Space Agency, Ndurumeni ĩno ĩkoretwo ĩgĩturwo kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ nĩ ataaramu kuma Kenya. We believe that this is a moment of national pride. We need the public to be on board, to be made aware of what is happening. And of course there will be a lot of questions, and we are ready to answer, and we hope we'll be given that opportunity to be able to shed more information about this satellite. What is it gonna do? Nĩguo kuona mbica ta ici, Kenya ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra Ndurumeni cia ũgeni, rĩu mwĩhoko arĩ gũtaũra riboti iria ciarehwo nĩ Ndurumeni ĩno cihũthĩke nĩ andũ nginya matũũra-inĩ. In the space sector, they provide accurate weather forecasting information, up to 14 days weather forecast, accurate. And that is information that Mama Mboga there in the village in Kisii can go into, click a link and input the county, input the sub-county, include the ward. And that Mama Mboga will be able to see accurate weather information for the next 14 days. Ndurumeni ĩno ĩtanyĩtwo kũhũra mbica cia mbere mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ, rĩrĩa ceceni ya kũruta mbica ici ĩkarugũrio thutha wayo kũrĩkia gwakwo mwena wa Kasarani, Nairobi. The ground station is still under construction right now. It will be in the general area of Kasarani, and the equipment is at an advanced stage of development right now, and we expect to have it fully established and commissioned in June-July timeframe. Kiumia gĩũkĩte, Ndurumeni ĩno ĩkarekererio rĩera-inĩ mwena wa Vandenberg, California. Ndundu ĩrĩa ĩkauma gũkũ bũrũri-inĩ kuona kĩrugũrio kĩu ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri wa mĩhaka. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.